thina to ucio tondu kuma hindi yo ituika riria riatumire andu aya turathika umuthi magurare ri ni hatuikite ringi maita manya. No, the same place. The same place. 2 more landslide. Na korwo ithuĩ no tũrio ta professionals a itũra rĩrĩ tũngiuga mĩtĩ ĩno yothe ya Burugamu yehere haha tũhande makongo kana mĩrangi na twĩna mũnyaka tondu Kari na Keburi me hakuhĩ na ithuĩ me haha Mũgũga na haha Kikuyu nĩ tũkũhota gũthiĩ kuo na matũnengere mĩrangi na niĩ akorwo ndingĩnengerwo mĩrangi rĩ Dr. Njoki Mĩtugo nĩ mũrata wakwa na nĩ tũkwaria nake tũthiĩ gwa Kari na kwa Keburi tũnengerwo mĩrangi ĩyo na tũke tũteithie andũ a itũra rĩrĩ nĩgetha ũgwati ũyũ ndũkae kũhanĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwe na Moonbiz TV na toguo rakiona ni mwakorirwo mugikenerera mundu gwitwo engineer George Wanjau ni mwakorirwo mugikenerera ni uria akorirwo agitutariria uhoro wa ituika ria Kimende uria maundu makorirwo makihanika na muthenya wa umuthi tukiri mathiko maria marahanika guku thukuru-ini wa Mbaũ-inĩ Secondary itiguo Mbaũ-inĩ Secondary School marekwo mari mandu othe atatu aria makorirwo magithikurio hari uguo barabara-inĩ na tugagituma pole citu kuri andu a family riu ndirenda our engineer ambe atugeithie nigetha twambiririe kuma hau uguo andu ni makeneririre muno ni ugi waku yes na uria wakorirwo ukiaria githungu mbomere wendu baba wanyu tokorwo mugaga andu aingi mugaga ati baba wanyu ari Mũjaruo sijui maundu maingi. Well, thank you very much. Riu niĩ nĩ ndonire comment icio ona ngĩigua andũ marauga atĩ ndĩ baba wao na ndimoĩ angĩ makauga ndĩ anko wao na ndimoĩ no kwaria marĩ the greatest inspiration that I had in my life nĩ kuma baba. No baba, he was a peasant farmer, a peasant illiterate farmer. No kumanagia na hau ri ndahotire kugaya ugi munene muno kuma kuri we ugi utari wa kawaida tondu baba ari muciri ni atuithanagia macira na ni atutaraga riu hindi yo twirigaine ri ni twathire haria endwa aitu aya turathika muthenya wa umuthi tugikora ni hageire na landslide iria twitaga na Gikuyu ituika na ikihota kumahofaniria makiuma Kimende wira-ini hwaini makiinuka. Riu niĩ ndathie ndakorwo aria maragita ma county government marutaga wira ri wa mbere niĩ nĩ ndarakarire tondu niĩ I am result oriented. Ugika undu ri ni ubatie gukorwo ukimenya maimirira maria ureterera ri ni maimirira mahana atia. Riu hau niho niĩ ndarakarire na wona ndarakara ri no gukohe mundu utakenirio ni niĩ na ndikuga ni sorry na ndikwirira I will not apologize tondu hindi yo anake aitura riri ritu ri na ngwenda kwamba kumacokeria ngatho na Ngai amarathime haria mari ri ni maiguire uria ndauga na makirakara uria ndarakarire na makioya ikinya magithie kwanjiriria reri makianjiriria guthikuria tiri ucio na muthenya ucio mundu wa mbere akioneka wa keri akioneka na wa gatatu akioneka anya na mena machinari na ndina machinari icio ni ciarihagwo kaye matangikioya cost ya machinari icio moe kanuthu manengere anake aya aitura riakwa tondu ona nio magiethire miri ino turathika umuthi miri 3 na ikioneka haya kumanagia na hau ri ni ngucokia ngatho tondu national government na county government no magituteithĩtie na no wega no riu ri thina to ucio tondu kuma hindi yo ituika riria riatumire andu aya turathika umuthi magurare ri ni hatuikite ringi maita manya. No, the same place. The same place. 2 more landslides. Cigatuika handu hau. And maybe another one will happen either today or tomorrow. Why? Because of the historical underlying factors around the area. Okay, you can tell us about them. Yes, I can tell you about them. Okay. Haha barabara ino ri ni kuma Kimende guka Matathia. Barabara iyo tutuire tumihuthirite kuma turi ciana. No tha ici ri namba ĩmwe nĩ kũraurire mbura nene ta rĩa kawaida. Namba ya kerĩ hau rũgongo nĩ harĩ na gĩthĩnjĩro na no imagine maĩ ma gĩthĩnjĩro ma gũthambia thakame rĩ mũthenya ũmwe gĩthĩnjĩro kĩhũthagĩra maĩ maigana atĩa. Maĩ mau tũtire tuona magĩtherera ũguo tuone atĩ nĩ mathiaga maka drain ũguo maĩ mau manyuagwo nĩ thĩ. Mbere ya gĩthĩnjĩro nĩ harĩ rũĩ rwĩtagwo Bathi. Nĩ kũraurire mbura ĩtarĩ ya kawaida rũĩ rwa Bathi rũraihũra na maĩ mau maraihũra.
Ũguo rĩ tĩri nĩ ũranyua maĩ ma rũĩ ũkanyua maĩ ma gĩthĩnjĩro ũgacoka kwĩna mbura ĩno nene ĩtarĩ ya kawaida maĩ mau mothe meturanĩra rĩ magĩũka gũkinya harĩa bara rĩ magakora mũcaina nake nĩ arokire ararenga barabara tondũ hau nĩho mau road ĩroka. Tĩri ũrĩa wanyua maĩ mau mothe watuĩka ũcũrũ rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ũcũrũ ũcio ũikũrũke, na kĩu nĩkĩo kĩratũma hagĩe na ituĩka. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩ nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ wĩna PhD na nĩ ngũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ mũrata wakwa, etagwo Dr. Njoki Njoroge. Nĩ tũhotete gũtuĩria nake na tũkamenya mĩtĩ ya Blue Gum ĩkoragwo na taproot, na taproot ĩthiaga ĩkaingĩra ihiga-inĩ ũguo ĩgathondeka irima, maĩ moka makaingĩra irima rĩu, na tondũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ rĩ ũguo marima nĩ maingĩ. Mĩtĩ ĩyo wona yaingĩria maĩ na kũu thĩinĩ rĩ ĩgathondeka tũthima tũu wona twaingĩhia maĩ rĩ nĩ tũgũtindĩka tĩri ũrĩa. Na korwo ithuĩ no tũrio ta professionals a itũra rĩrĩ rĩ tũngiuga mĩtĩ ĩno yothe ya Blue Gum yehere haha tũhande makongo kana mĩrangi, na twĩna mũnyaka tondũ Kari na Keburi me hakuhĩ na ithuĩ me haha Mũgũga na haha Kikuyu nĩ tũkũhota gũthiĩ kuo na matũnengere mĩrangi, na niĩ akorwo ndingĩnengerwo mĩrangi rĩ Dr. Njoki Mĩtugo nĩ mũrata wakwa na nĩ tũkwaria nake tũthiĩ gwa Kari na kwa Keburi tũnengerwo mĩrangi ĩyo na tũke tũteithie andũ a itũra rĩrĩ nĩgetha ũgwati ũyũ ndũkae kũhanĩka hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ kuga atĩ kuma rĩrĩa ituĩka rĩahanĩkire rĩa mbere kũrĩ na ituĩka maita merĩ rĩhanĩkĩte, na rĩu tondũ we nĩ ũhĩgĩrĩire mũno ũndũ-inĩ ũcio nĩ wauga kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũno nĩ mĩtĩ ĩrĩa tũkĩnyita. Yes, rĩu ndĩrona wĩna mũrata waku kĩambere tũgeithie nĩgetha tũcoke kũrĩa, nĩ ndona nĩ tũmũkirĩire mũno. It's my neighbor. Is your neighbor. Kuhĩrĩria haha nĩgetha tũgĩcoke kwĩ engineer twĩre marĩtwa maku wĩkaga atĩa. Yes. Njĩtagwo Jesse Njoroge kana pastor rĩa njĩtagwo no nĩ pastor wa Neno la Mungu. Nĩkuo wĩra wakwa nĩ kũhe andũ kiugo kĩega na gũthondeka ngoro cia andũ tondũ nĩgetha cigĩikare ci njega na nĩgetha magathiĩ mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Noguo rĩu injinia arauga nĩguo kũrĩ nĩ tondũ rĩu nĩ gũkwenda kũrorwo nĩ tondũ tũngĩona koci ya kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ gĩtikũhingwo kĩngĩhingwo. Nĩ ũhoro wa ma ndĩona mĩaka na rĩu hau nĩ hakoretwo he maĩ ma mũthemba ũcio, na tiga haha haiki ona na gũkũ mĩtĩ ĩikũrũkĩte ũkona nĩ ĩroka bara nĩ ũndũ wa harĩa he gĩthima na igũrũ ĩkanyua maĩ, ona ta mara marĩ harĩa marokire kũrĩa kĩrĩa rĩ Kĩnjambi marĩa mathire kũraga andũ mahingire kinya makĩruta na macio nĩmo marekire kĩndũ kĩnene tondũ nĩ njũĩ gĩko kĩu kĩrekirwo ona Kenya yothe gũtirĩ andũ hekĩkĩte ũguo, tondũ kinya mahiga marĩa marehetwo ho nĩ na makĩria ya tani 5. Rĩu kuoguo na gwitũ nĩ Kĩnjambi nĩkuo njikaraga na no ngĩrĩ na andũ ĩgagĩkorwo ndĩna kinya njui na acio angĩ, na rĩu rĩ ũguo nĩguo kũrĩ na gũteithĩka rĩ nĩ hakorwo he mĩbango mĩega nĩgetha rĩu hathondekwo tondũ nĩ harendwo gwĩkĩrwo bara ĩyo nene rĩ hacũrũrũrwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩrutwo. Ĩni. Yes, thank you mũno. Mr. Kinyanjui akana engineer wa Njaũ nĩ ngwĩtire Mr. Kinyanjui nĩ tondũ twauma kwaria na baba Kinyanjui. Ndonire ũrĩa wakorirwo ũgĩtũtarĩria ũkiuga nĩguo anake a itũra nĩo mahũthĩrire your idea in fact tondũ nĩ ũgĩte tĩri ndũgacoke na thutha na ngwĩre first of all congratulations. Congratulations nĩ wĩra mwega ũrakĩruta na twĩhoke atĩ ndiũĩ ũngĩkorwo ũkĩra atĩa thirikari kuhusu handũ harĩa. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra national government and county government nĩ ũndũ wa handũ haha kĩndũ kĩa mbere mũtaneka ũndũ ũngĩ rĩ ũmenye ta rĩu thaa ĩno rĩ barabara ĩyo nĩ hinge. Korwo ũgwati ũyũ wekĩkire city center rĩ tũngĩhingĩte barabara nginya ũmũthĩ ĩngĩahingũrirwo o rĩo. Korwo barabara ĩno ĩthiaga airport rĩ ĩngĩahingũrirwo the following day. No ũmũthĩ rĩ population ĩrĩa ĩna gũkũ downhill rĩ livelihood yao thaa ici nĩ thĩna tũramahe, tondũ angĩkorwo mũndũ ũthiaga wĩra Nairobi rĩ handũ ha kũhũthĩra ciringi 200 rĩ arahũthĩra ciringi 400 tondũ barabara ĩrĩa ageraga nĩ hinge, rĩu akagera barabara ya kũraihu. Andũ acio compensation ĩyo rĩ mangĩka atĩa? Ũcoke my daughter ũmenye twĩna ũgwati mũnene mũno tondũ thĩna wa maĩ ũrĩa ũratũmire handũ harĩa hamomoke hagĩe na landslide rĩ ĩrĩa ĩtũmĩte tũkorwo twĩna mathiko maya tũrathika endwa aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mbura ĩyo rĩ nĩ thũkĩtie mĩgũnda ĩno yothe ĩ gũkũ kũrĩmagwo vegetables
cabbages, carrots, na ciothe nĩ cirathũkĩirio mĩgũnda-inĩ. Ciana nĩ wa icio nĩ ciathiĩ thukuru. Na ta rĩu ũmũthĩ ciana nĩ cingatirwo thukuru. Mũciari ũrĩa ũthomithagia ciana ciake na kabici icio na karati icio na vegetation icio rĩ, nĩ thũkie nĩ maĩ. Mwana ũcio mũciari ũcio egũcokia mwana cukuru na kĩ? Nĩ wona landslide nĩ yatũragĩra ciana. Mbura ĩyo nĩ yatũthũkĩria mĩgũnda. Irio cirarĩ mĩgũnda nĩ irathũkire. Mwana nĩ aingatwo thukuru. National government, county government, aciari aya rĩ, ciana ciao rĩ, mekũrĩha thukuru na kĩ? Nginya kũrĩa maraumĩra mathiĩ magathũkũme rĩ, barabara nĩ mũtũhingĩire. Aciari aya rĩ, mena thĩna, mateithiei. Kĩmani wa Matangi nĩwe gavana wa Kiambu. Ũkĩrĩha maragita marĩa mararĩ harĩa rĩ, ma county government rĩ, ona anake a itũra rĩakwa rĩ, nĩo mashujaa. Tondũ mathiĩ kũriria endwa aitũ na moko matekũhũthĩra macini ciaku, nĩ maheo kanyamũ, onao macokerio ngatho. Nĩ marĩhirwo by the way? Ona kĩ? Matiaheirwo? Ona gĩkombe gĩa cai, ona meho, amwe marĩ ho na mationire ona kĩ. Kana nĩ muonire gĩkombe gĩa cai? Arabu nĩ maikio kanyamũ, onao maigue wega. Ĩni. That's very bad tondũ ndona karagita nĩ kakĩremetwo nĩ wĩra. Koguo okorwo matiarĩhirwo kĩndũ no wega thirikari ĩkĩrore handũ hau. Anake a itũra rĩakwa nĩ mashujaa, na toguo our followers maraugaga atĩ I am a shujaa. Even my neighbors are shujaas. In fact they are even more than me because they are younger than me and stronger than me. Yes. You know, ulipata a lot of followers ngina kuma US, KK nĩ tondũ nĩ wamaririe na ruga ĩno ĩngĩ. Rĩu ũhoro ũrĩa wakorwo ũgĩtwĩra harĩ ũguo no hakorwo hakĩhandwo mĩtĩ ya marangi, ndĩndo matarĩrie na ruga ĩrĩa mangĩkorwo makĩanda. Now, if our followers and our likes do understand English better than Kikuyu, I can also express myself. Even if you want me to express myself in French, I can do it. Okay. If you want me to express myself in English, I can do it. Just use English. If you want American English, I'll do that. If you want Britain English, I will do that. Okay. And you saw our president went to America just in the course of his current visit, and there was a Kenyan who is in the US, and the English that lady was talking was so perturbing to our president. So if you want us to go that level, we will. But nevertheless, because we want most of us to understand what you're saying, we will use a simple language, because in engineering, we say that we disagree to agree, because all of us do not come from the same school of thought. There is old school, there is new school, there is digital school, and such like things. The things that I want to point out is that in this case here, we need a geological study. We call it a geotechnical report, so that we get the position of our plutonic rock. That is where all vegetation or all livelihood stands. For instance, you have heard that the Rift Valley is splitting, and Africa is splitting to be 2 continents. You have heard of that. Yeah. Now, the plutonic stone is the one that holds our continents together. Every water, every livelihood above. And so, when we want to know the formation of the rock underneath, we do a geological study. We call it a geotechnical survey. We need a geotechnical survey for our area here, because any activity that will go on here without that report, it will malfunction, because we need to do whatever we are doing from a point of information. And let me tell you, information is not always power, because that is how people take it, that information is power. And I believe you have also heard that. Me, I'm a wise man, and I don't believe anything because it is written in the books. I have to interrogate personally and make my own decision. If I make a wrong decision, I will own up. If I make a right decision, I will own up. So I interrogate every information. If we have a geotechnical report on our area here, we will get the correct remedy for the problem that we have. But without it, let me tell you, let no man cheat you. He will not be doing the right thing. So we do the right thing from the word go, from an informed point of view. I have told you, in engineering, we believe that we disagree to agree. So our viewers, all those who can hear us, you have your opinion.
you can disagree with me, but if you disagree, we will come to a point whereby we agree. And at the point that we agree, that is when we will have the best result for anything. Yes. Yes, thank you so much. Yeah. I see that the government is here. Have you seen the Kimani Wamatangi? I have seen Kimani governor. Wamatangi walking around, but me, I came for the burial. I did not come to see the governor. Yeah. Maybe. If the governor wanted to see me, let him come to me. But me, I will not go to him. If I am in need of him, I will go for him. Okay. But now, if he needs me, he also have to take that step of faith and come for me. I am ready and available. Yeah. Yes. Yeah. The other thing, my sister, you know, even in our universities, when we are our graduates are graduating, they are given three things: the power to read, the power to write, and the power to do. All the degrees that are conferred to our graduates is the power to read, write, and do. You know the problem we have now, and that is why I am building a private civil engineering university on my farm. Because we have a problem in civil engineering. We wanted to produce somebody who has the power to read, to write, and to do. That is what pertains to a degree. Now, the problem we have here, the power to write. Our professionals are writing policy papers, putting them in documents, and then they are gathering dust in the shelves. The power to read. They are reading newspapers and social media. But we want the power to read that can give an impact. The power to write that can give an impact. What about the power to do? The power to do is what you have read, what you have written, you utilize it, you put it into practical. That is what we need. Okay. And that is the advice that I give to the government. Okay. For example, the engineers of our country now are dying. The government is killing our children, our brothers and our sisters who are engineers today. Why? Because we don't have any employment for our engineers. All the roads have been taken by Chinese engineers and Chinese contractors. What is happening with our Kenyan brothers and sisters who are engineers, who are contractors, and they don't have anything to do? The national government has the job, all the county governments have the job, and you are giving them to the Chinese. The Chinese they come and do the work, take all the profits to their country. What is happening to our own brothers and sisters? What is happening to our own country? We wanted to lead, we wanted to guard our economy jealously. And this should go to the president and all the governors of this country. Our engineers are dying because we are not giving them work here in this country. And the money that is coming from the public coffers is our money. Our money should not be going to build China. It should build our country first before we think of anything. Wow. Yes. That's a very good point. So I hope the government will see this video. Help us, our viewers, to share this video so that point can be taken by the government. Tell us about your company. Yes. I know you have an architectural company. My construction company is Adroit Contractors. Okay. And I work with a consortium of about 25 architects and 50 engineers. For the engineers, we have civil engineers, structural engineers, mechanical engineers, and electrical engineers. We also have lift engineers and interior designers. Now, in our consortium, we don't work for the government. But if the government is ready to give us work, because some of our engineers are lecturing in our universities. I have some engineers who are lecturing at Technical University, Nairobi University, JKUAT. Nevertheless, we work together as a consortium. When we get a private job, I assign the best engineer for that particular assignment or the best architect for that particular assignment. Then we come together, we decide who will go for a certain project. So that is what we do. We are so many and we have the whole world with us because some of our engineers learned in Russia, others in America, others in Australia. And now we obviously know that engineers from Russia do over-design their structures. So we complement all this knowledge from all over the world so that we act from an informed position of our challenges. Okay. Yes. Thank you so much. You can share your number.
My number, as I told you last time, is 0721 976622. George Wanjao, Engineer Wanjao, Adroit Contractors, Adroit Consortium, Adroit Commercial Agencies, because we also sell properties and we mediate like agents for properties, houses, cars, lands, plots. Like now we've got a lot in current that we are selling with our friend Mr. Stephen White from Portugal. So tunafaa tubaie kachai leo. It's okay, no problem. Okay. So thank you so much. Mwiroreri witũ nĩtũracokia ngatho nĩ gũkoragwo kĩoya kanya gũkorwo gĩtwarĩria nĩ wakĩigua ũrĩa Mr. Engineer andũ nĩ magĩgwĩta nevertheless. Nevertheless. No mũthĩ ndũnarĩhũthĩra rĩu mũno. You know, my sister, we can use the word nevertheless, whatsoever, whatever, and all that, because all this is in grammar, and as I have told you, I am well informed. I can speak Pidgin English, Breton English, American English, or whichever. Yes. Wow, that's amazing. Yes. Kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra mwĩroreri witũ ũrĩa Mr. Engineer akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩ engineer aingĩ arĩa mathomeire gũkũ bũrũri-inĩ matirakorwo makĩheo mawĩra. Marauga atĩ mawĩra maraheo Mũchaina nĩ akoretwo agĩaka bara, na ũngĩrora nĩma barabara nyingĩ ũgĩthiĩ gũkora gũkũ bũrũri-inĩ cirakwo nĩ Mũchaina, na kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa mũndũ gwĩtwo Mr. Engineer ũrĩa arakorwo akiuga atĩ okorwo thirikari no ikorwo ĩkĩhe njamba kana graduates arĩa marakorwo makiuma university mawĩra maya ma barabara no hakorwo harĩ handũ hega. Thengiũ mũno mwĩroreri, twĩrwo ndũmĩrĩri ya mũico nĩ your friend tũkĩrĩkĩrĩria. Ambassador Jesse, my neighbor. Yes. Na niĩ nguga atĩ ũhoro ũcio wothe Kuhĩrĩria haha. ũhoro ũcio wothe nĩ mwega ũcio warutwo nĩ tondũ ũguo nĩ kũrĩ na nĩ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra, nĩ tondũ na tũngĩamba kwambĩrĩra andũ a itũũra ritũ rĩ na mekuo rĩ na nĩ marutĩte mawĩra macio rĩ nĩ gũkwagĩrĩra nĩgetha rĩrĩ tondũ ona korwo ta rĩu magwetwo rĩ hangĩokirwo kũrĩa nĩ hangĩagĩrĩirwo gũkorwo hatemetwo cũrũ ĩra gũthondeka bara nĩgetha maĩ macio tondũ nĩ mekumana kũrĩa rĩ marĩra na thĩ nĩ megũcoka meketha na nĩ megũikũrũka kaingĩ. Koguo ona niĩ nguga atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno ya mũnyua maĩ rĩ nĩ ĩgucagia maĩ maingĩ mũno, tigua atĩ ĩgucagia mũthenya ũmwe kĩrĩa ngarani ta 5, koguo nĩ ĩrongerera maĩ kinya mahiga-inĩ. Koguo ngwĩciria njĩra ĩyo nĩ njega na nĩ wega na kũrora na twĩrore nĩ tondũ kũrĩ na andũ Kenya mena ũtaaramu mũnene. Nĩ ũrakiona ta gũkũ guo Kimende thirikari no wega mũconsider mũndũ gwĩtwo Engineer Wanjao nĩ tondũ nĩ ndĩrona ona history ya handũ harĩa nĩ ahoĩ, koguo hangĩbatara tondũ thaa ici ũguo barabara no hinge ĩtiguo, koguo mabatiĩ gũkorwo mekĩte geographical amĩrata Geotechnical survey. Rĩu ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩtwo nĩgetha kũmenyeke ũrĩa bara ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo nĩgetha aikari a gũkũ matige gũkorwo magĩthĩnĩka. Thengio mũno makĩria no tũgũthiĩ na mbere na gwethana nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Thank you so much. Niĩ harĩtwo njĩtagwo Triple M Favored na handũ-inĩ ha Mombis TV ũndũ ũmwe na Gĩkeno TV ngakiuga nĩ thengio mũno makĩria na mũririkane gũ subscribe, ku like na ku share. Thank you.